Gĩũgĩthi na mbere na kwĩrorera Inooro TV nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inooro Ruciini harĩa tũranagia bũrũri ũikaire atĩa na tũkũrehagĩra ageni kuma kũndũ na kũndũ, ageni ngũrani magoka tũgakĩaria maũndũ ma bũrũri ũyũ. Na thĩinĩ wa studio twĩna ũrĩa warĩ senator wa Kwamũrwo Mheshimiwa Ben Njoroge Paul, nĩwe twĩnake thĩinĩ wa studio, anjĩraga kwao nĩ kũrĩa Naivasha kaunti ya Nakuru. Mheshimiwa, geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Ndageithĩka mũno. Ukoretwo atĩa? Ngoretwo ndĩrĩ mwega. Ti hĩndĩ tũrakĩnogoka. Gũkĩthiũrũrũka. Maũndũ ma gũgĩetha kura. Ni no ti nĩ ndagĩethaga ciakwa. Acha. Nĩ andũ ndĩrethagĩra. Arĩa amwe matanagĩkinyĩria matanakĩigania kura. Koguo ndĩkĩrĩ o kũu. Good. Tereke ngũria atĩrĩrĩ, we warĩ mbunge ĩngĩ warĩ wa kũnominĩtwo. Mũndũ anominĩtagwo mũmbunge wa gũthukio. Mũmbunge wa gũthukio. Na Gĩkũyũ. Mũndũ athukagio nĩkĩ athukagio te tondũ tarĩu nĩ twathoma ngathĩti twakora harĩ njamba ĩranegena rĩtwa rĩao rĩtinaneanwo na nĩ erĩtwo nĩ ekũthukio gũtetera andũ arĩa marĩ mawathe. Wa mbere tareke njuge stage ya mbere no mũhaka ũkorwo wĩ member wa kĩama gĩa kĩsiasa. Ciama iria ikoragwo ikĩrũgamia andũ ta senate, ta maseneta igĩtua kuga mwena wa senate. Okorwo nĩ arĩa mathukagio mwena wa National Assembly, no mũhaka ũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩama, ciama ici thĩinĩ wa iria cia political parties ta Jubilee, ODM, ũguo. Na koguo warĩkia gũkorwo wĩ kũu rĩ, interest cia kĩama mbere no mũhaka ũkorwo wĩ nacio at heart. Na no mũhaka ũkorwo wĩ visible, ũkĩonekana nĩ ũrateithia kĩama na njĩra ciothe. Ĩyo nĩ watho wĩ thĩinĩ wa kĩwatho-inĩ, and especially na Elections Act. Kuma hau rĩ, no mũhaka andũ arĩa me kũrĩa, tondũ nĩ kũrĩ groups ikoragwo ci thĩinĩ wa ciama cia political parties. Group cia atumia, group cia youth, group cia andũ arĩa mena mawathe. Na tondũ to mũhaka mawathe mangĩ, to mũhaka ndagĩtarĩ akorwo akĩtuĩka involved. Ona we wĩ mũnene wa kĩama nĩ ũgũikia ritho ũguo wone na mũndũ ũyũ nĩ araqualify gũkorwo mũndũ wĩna mawathe. Koguo ĩyo qualification nĩ physical ingĩtua kuga. Then from there warĩkia kũiguana nene kĩama na nĩ mona wĩ mũndũ mũigĩrĩrĩku, ĩtore ndakĩrĩ mũigĩrĩrĩku he Uhuru agĩũka kũnĩ nominate, arĩkia list ĩkĩneanwo, mũthiaga watho ugaga ũrĩa wĩ namba ĩmwe nĩwe wa mbere. Kĩama kĩu kĩanyu kĩngĩkinyia makĩro marĩa ma kũheo gĩtĩ kĩmwe kĩa nomination, ũcio wĩ namba ĩmwe harĩa nĩwe ũheagwo wa mbere. Ũguo nĩguo watho ugaga, tondũ ĩkoragwo ĩ closed list. IBC yarĩkia gũtwarĩrwo marĩtwa na kĩama kĩanyu kĩhotane gĩkorwo kĩna namba ya maseneta marĩa ĩkwa mũhiano marĩa matonyete mathurĩtwo nĩ andũ, to kĩra nĩ gĩthurano. Ona gĩkĩ kĩa nomination gĩkorwo gĩgĩthurano, to kĩgaidagwo maumĩrĩra ma andũ arĩa maraingĩra na kĩama kĩu na mbere ĩkũingĩra. Koguo ũngĩaga gwĩka bidii ũthiĩ gũkoma uge reke meethere kura ciage kũigana, IBC yeka mathabu, nĩ mathabu mekagwo ma kĩama gĩkĩ kĩrehete aya, kĩama gĩkĩ kĩraingĩrithia aya, kĩama gĩkĩ kĩraingĩrithia aya. Nĩ kũrĩ ciama ikoragwo ciĩna andũ na ikaga kĩna mũndũ rĩngĩ ũmwe kana erĩ na mbekaga kũiganĩra. Na rĩu ũmenye itĩ cia disabled thĩinĩ wa Senate nĩ igĩrĩ kĩwatho, kĩmwe kĩa mũndũrũme, kĩrĩa kĩngĩ kĩa mũtumia. Koguo most kĩgayanagwo nĩ ciama iria nene iria ciagĩa na senators aingĩ. Okay. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ ngĩenda gũkũria Mheshimiwa nĩ rĩrĩ, no nginya mũndũ ũcio wathi gũtetera andũ me wathe akorwo we mwenyewe na wathe? No mũhaka. Nĩkĩ? Watho nĩguo ugĩte, tondũ affirmative action kana tũkĩrũ ndarĩ ũmwe wa arĩa mathondekire watho ũcio.
na twathondekire watho ucio niki ni kuona andu aria maraingira kuria matari na mawathe kwa kahinda karaihu muno ni twaikarite tutekuigua uhoro wa andu aria mena disability ukiariririo na riria kuma hindi iria twanjiriirie kuingira kuo ni guthi wakora kwina mawatho maingi muno mathondeketwo mandu aria maguteithia andu aria mena mawathe ni guthi wakora kundu kuingi ni guthondeketwo manyumba in a disability friendly way tondu riria marathie gucera matura tofauti andu acio mena mawathe aria me thiini wa Senate kana aria me thiini wa National Assembly kiu nikio kindu kiria muno mambaga kubambana nakio no hororu wa mawira egwitigirira mawira reservation ya mawira ni irageria gutindikanwo nayo no ni hinya muno mundu gwitwo Kang'ethe handu hena andu 20 kutari ono umwe wina wathe mundu gucomokoro uguo na ndeto cia andu amena mawathe by nature andu ni mariganagirwo muno ni kwarire no toria maundu matumia na nikio gatumire wone ungirora taruo na uhoro wa procurement policy ya Kenya irauga 30% ya procurement mawira ma thirikari magirwo kurisabwo 30% kuri honge ithatu kuri andu atatu mutumia yuthi na mundu wina wathe mundu wina wathe ni mundu wina wathe hindi mwendonete to nigacoka na mukua njui ndiamenyire kana ndianyitiria ndiemite ndunganite nake handu kunywa gacai menya kana to nigacoka ni akoretwo agia na wathe urari kwaya ukorwo akirikogonizwo ta mundu wina disability but also there is another problem out gukorwo ndaramenya kiria gitumaga IBC egazeti mundu akorwo kiama kiria arari nakio kiu arauga kia ngiru getina kinya gikiro gia kuheo mundu ono umwe. Okay, haya haha kiria ri haha procurement ni cionekaga akimawira 30% ya mawira mafatie kunengerwo andu mari na mawathe ni cionekana kindu kiria gwikaga ri requirements kana conditions iri ikoragwo cikuo ri nicio itari friendly. Okay, tondu gwici andu aria makorwo marugamiriire maundu ma procurement ni very insensitive and also PPOA Public Procurement Oversight Authority matikorwo mari sensitive na issue ya gwiciria mundu wina disability na maundu make makorwo mahiana atia tondu ingi matihotaga kuona mbeca ukinyaniria mbeca cia kuhota kuruta mawira mariku mawira meho no ru uhoro wa kuiganiria mbeca ri na conditions cia indo ingi cietagio ri tau njiriga hindi ingi guthie kuria kwa Kenya Airport Authority dikani macharia kana no wajuririe kai turarekereria mawira ma disability magathio ro uguo igona ni tondikiro na disability ri kegoria kawira nginyo no muthi o wira ucio nduru wahota kuma na ni no anyita rutani na ru kira kirangia ni tondu uretio giki ni document ti beja na ti ndo iri uredwo supply wandu uramenya niki uredwo supply ugacoka ugetio document ino mara eno eredwe korwo anga 90 degrees upright na ni document no anyita mara anga agpo yaku anga ni ikarite muno ni reda kuriniuo nyamu iho area itumaga andu me raini ne ya kategori ithatu no anyita ni uredwo ruka kiuria tiriri no taranyona mikuaju ino na ndurite nayo na ni permanent ire ndungiona ndi disabled utiga gutindo kinjutia nyamu ya agpo iyo ya agpo na ndi nayo urenda ngari new na kuri new ningiru kwena maundu mangi manyitanite gugatagati wambio thie KRA wikianga atia koguo ona mbeca irio rendwo huthire ni nyingi gukira kiria urendwo usupply kuri na darora maundu macio ni maundu mekora gwiciririo muno nie ndiatigite kuhiana uguria ndari Senate tondu ndari Senate I think supply ya andu mena disability ni akoragwo hutho maundu macokete kurituhio kana marituhirio ni andu amathire kuria ku represent andu mena disability itonga nigetha makorwo niyo marona mawira but it's very unfortunate naguo Kenya ri andu aria mari na wathe ni ingi kiria mekite ni kwaga ku expose na kwaga ku expose at the same time
kiria mekite ne igino ni scattered. Okay. Makoro mari estimate ya kindu marathakira estimate ya kindu ta around 6 million. Haya. Andu amema wale. Yeah. Haya, rekeru tucoke kuria kambeni ni we ni urakire na kambeni ciaku uragikaga no we tu urakirugamite. Hii ni undu uriku urathomire na kambeni citurari na cio mheshimiwa wa Senator Njoroge. Uri undu mwega kana uri undu muru? Wa mbere tareke njuge campaign irari kuo irari self-centered interest. Na nä irarä na maundu maingi muno mehithiire maria maratumire outcome ya matokeo ma ithurano ikorwo very different kuringana na uria andu mareciria na uria andu makoretwo magiciria tukoretwo tuna maundu tofauti muno na reality. Tukari uhoro wa kura kuiyo possibility ho tondu game ino ya politics ya githurano ikoragwo hiana iria ya wrestling iria wonaga kuria jamba ikirundana no ona mundu akinyete mukanda na rifari ni arona mundu akinyete mukanda no ni aratorio ri ungi akeyongerera hinya na mukanda uria no rifari akamuongerera max kana akahatiriria uria mumondore kuria ano wathouga wahutia mukanda ni uguo wambe weherere mundu tu igetua kuga githurano giki kuma 2013 turugiki ni matokeo ma uria andu maingirire 2013 no uria kwathakagwo politics in 2013. Ugiririkana 2013 nigetha tuthure mundu gwitwo Uhuru mena mundu gwitwo William Ruto uria riu niwe president witu muthi mathurirwo mbere kura iria magire nyingi ni cia sympathy votes ni undu wa maundu ma ICC ni kabira iria kuma mwena uria maimite o mundu mwena uria imite na ugiririkana ni kwari na blame game atengania ni urendaga tuhu niwe watutwarire na tondu nie ni ndathiete ria mwisho ICC Kang'ethe ni twathiete na mutongoria ucio rakiriho Uhuru Muigai wa Kenyatta na ndiri umwe wa andu anini muno aria metikiririo gutonya igoti-ini thiini haria Uhuru aikarite ngwicia nie na Muigai na mundu gwitwo Barara na Charity Ngilu no ithwe outsiders andu aria twatonyire thiini wa kagoti kau toti igoti rinene haria andu maikaraga ti kindu kiria kinene andu angi othe ni maikarire nja na koguo na tondu githungu no ndikiguaga ri ni gukigua ri ndaiguire mundu wangi na ero ni twarugamia cira waku tondu ni muraregire gu cooperate gutuhe materials iria turendaga cia communication nigetha tumenye waugaga atia no hindi iria gukagia na thirikari friendly diga no anyita ria gukagia na thirikari friendly ne tukari visit issue iriko eno icio nicio cigo cia mwisho cia igoti-ini ya ICC riu hari ni ri itekugera ndiendaga kugera na kuu nyendaga guthie straight thirikari friendly ya Raila na ya Ruto as far as that statement ya rutirwo ni prosecutor is concerned igugere friendly na maundu ma ICC ni ya Ruto nerari factor ya githurano giki that is the bottom line kogwa andu acieri Ruto na mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni marabataraga mundu kumahe assurance ya ati ndugacoka ucomore tunyamu turia twetagio na mundu uria ndirona utangicomora tunyamu tuu thiini wa thuria eri mararugamite mundu gwitwo William na mundu gwitwo Raila ndirona tari William mundu mugi no ngakire mihere ohoro niguo gikuyu igire warora toni twa campaign tweka twathura atongoria ma governors senators president twenake niki uronire gitanathie wega
mbere nĩ deceit kana mĩranĩro ya maheni tondũ ndĩreciria hena andũ maheire Raila mwĩhoko mũnene mũno mwĩhoko matanakinyanĩria thĩinĩ wa campaign na thĩinĩ wa gĩthurano-inĩ kĩu tondũ for example mwena wa thirikari korwo nĩ wagĩrithia ũrĩa wagĩrĩire Raila nĩangĩratuĩkire president no matina mũrũmbũiya thikũ cia mũico koguo nĩ kuonania he kaũndũ gatathire na mbere wega tu tuga maũndũ maitĩka matirogotagwo matirĩ muoyo no mũhaka twĩrute kũiganĩra na tũhe thirikari ĩno ĩraingĩrire ya mũndũ ũgwĩtwo Ruto na Rigathĩ Gachagua nabathi marute wĩra na kiugo kĩu ndakorwo ndagweta ona ũkorwo nowe no ũrũge mũndũ tondũ nĩ maica maku ũhoro wa ICC nĩ too personal na ĩkoretwo too personal na nĩ kĩndũ tũtangĩhota kuisha wĩ ũngĩririkana gĩtiribũ kĩho mũrata wakwa ti Kĩnoti erĩga kwenda kũhingũra mũkebe ũcio wa ICC wa ndeto ciĩgiĩ cia hĩndĩ ĩyo 2007-2008 nĩ ũraririkana mũtongoria wa bũrũri ũcio ũrarĩ ho Irũga amũrũgĩrĩire ngingo tondũ nĩ anjirie kũhutia ũrĩa gwekĩkire Naivasha na kũrĩa kũngĩ andũ makauga to ũyũ ona ũyũ haha koguo nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ too personal na nĩũĩ Uhuru nĩ akoretwo endete Kĩnoti mũno he's a good man na ngũkwĩra atĩ ũngĩona akinyĩrĩirwo ũguo nĩ kuonania harĩ we ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ mahĩndĩ-inĩ make koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ one nake Raila aragĩcoka arakorwo ena itonga njĩtĩi mũno itonga itarĩ na mathaa ma mũndũ wa kawaida ũcio wa gũikia kura itonga ireciragia ũhoro wa mira kwĩgĩkĩka kura igatangathwo nĩ cia mũndũ ũgwĩtwo Raila na itonga cietĩkĩtie Uhuru nĩ egũtigĩrĩra Raila nĩ aingĩra o njĩra ĩrĩa arĩhũthĩra nĩ itonga kuoya thimũ kuoera mũndũ thimũ kana gũcoka kũhũra thimũ ĩyo ti priority. It was very unfortunate. Nenda kinyira handũ ona ngĩkinyĩrĩra kũiguĩra mũndũ ũgwĩtwo Raila tha. But he is a good man, let me put it that way. He never deserved that. No nĩ ararĩ na andũ tondũ ndũĩ kaba mũndũ agwĩte twanarũgama kaba mũndũ agwĩte naturally nĩwe wa cause kũgwa gwake gũkĩra click ya andũ arĩa makoragwo mamũthiũrũrũkĩirie. Mwana rũgama mũndũ arũgamĩte akagwa iguaga atĩa? Rita rĩa mbere nĩ ĩkoragwo ĩ so painful rĩa mbere tondũ nĩ ũramenya nao athurani matiĩraga mũndũ nĩ ũkũgwa mera mũndũ nĩ ũkũhĩtũka mera mũndũ ona mũndũ nĩ egũka kũheherere akwĩra ndona ciaku ci nyingĩ mũno gũkĩra cio ciongĩ na nĩkĩo gĩtũmaga ũigua andũ matũraga maugaga nĩ aiye andũ arĩa matũmaga marehaga language ĩno ya gũtũma kwĩrwo nĩ kũiye ti andũ angĩ nĩ andũ acio onaga mahenagia mũndũ tondũ mendaga kũmũkamũra even the last penny tondũ aingĩ nĩ makoragwo moĩ nĩ mbeca cigana ũtigĩtie na matirenda ũinũke nacio koguo no mũhaka maikare magĩtwaranaga nawe no ihinda rĩrĩa rĩrĩkinya rĩu rĩa reality maratathi makĩenda kũigĩrĩrwo metha igũrũ kana ballot ikĩenda kũigĩrĩrwo metha igũrũ characters icio kaingĩ ndũcionaga hakuhĩ nawe hau nĩho ũmenyaga nĩ ũgwĩte no ũmenye nĩ ũgũka na wĩ ona ũkona mũndũ ũcio thura nĩ acenjia mũndũ agwa aikaraga atĩa nĩ amenaga andũ nĩguo agĩcokia ũkona andũ nĩ makũhĩngĩcire makũhenirie ũtarĩ watonya game-inĩ ĩno ũcoke ũgwe mũndũ nĩ aiguaga confused mũno no karigwo tondũ nĩ ũkoragwo already ũtarĩirwo no kerwo nĩ andũ aigana magakũhe kura niĩ rĩa mbere kũrũgama ndambire gwĩthukia kũrĩa Naivasha
na nä ndahängäcäkire ngäriguo na ndageria gwĩciria ngĩona kura nĩ ciatarwo wega na ndĩciĩroreire no mũgwĩre ũrĩa ndagwĩire nĩ ũrĩa ũiguaga mũndũ akĩrwo aragwĩire kamũndũ karecora koguo no karora ũkona nĩ mũrurumo mũrurumo kũiguĩka ona mũndũ wothe nginya kana ke mũciĩ gakaganaga ndĩigua ng'ani aragwĩire kamũndũ karecora but you see hĩndĩ ĩyo kũrũgama kĩndũ kĩa mbere ndũmũkoragwo mũrĩ aingĩ ũkorwo wĩ iki rĩrĩa waigua ndũnaingĩra bila kupingwa atĩ hena andũ mũrarũgama nao no mwaka weterere kĩndũ kĩmwe gĩakĩo na chances nene twĩkagĩrĩra kũgwa andũ arĩa tũmenyerete game ĩno nĩkĩo gũtũmaga wone nginya ona andũ aya maingĩra tarua aya rĩu ũrona maraingĩrire thĩinĩ wa mbunge aingĩ ao ũngĩmarora marĩkia kuma macokaga gũthiĩ kũhoya cai tondũ mũndũ ndareharĩirie atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ akagwa akoragwo no makageka atĩ no makagacinda koguo nĩ game andũ matarĩ mamenyita wega but the bottom line is otoguo aiga nĩ kũrora nĩkĩĩ kĩratũmire ũgwe na ũtarũgamĩte andũ marũgamĩte wĩna gũkũ nja nĩguo ũiguaga maũndũ no kamaigua wega na rĩu nĩũĩ tarĩu ta mũndũ tũragĩkagĩra campaign ũgwĩtwo Raila kana mũrata wakwa ũgwĩtwo Raila ona gũtuo project in a real sense that was a project igĩtua kũmĩta gĩkanua ndĩna mũteithia tondũ ũguo amĩhoka ngwĩciria na andũ arĩa matuahianaga ta mangĩmũnyita guoko nĩ magire gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ wakĩigua nake still ũrĩa mũndũ ũrĩa magĩtuĩte chairman wa kana leader chairman I think wa Azimio no igua nake maũndũ make nĩ hĩndĩ araumaga gĩtĩ-inĩ ndakwĩra kũrĩ na issue ĩno fact ĩno ĩrĩa andũ nginya ona inyuĩ enyewe mũtirĩ mũramĩona tondũ ndaigua mũkĩgweta here and there tũmaũndũ tũrĩa tũratũmire hihi agwe but that is tũgũthoma ngathĩti-inĩ nĩ kĩndũ kĩhithĩire but I will tell you that was the factor. Haya rĩu mheshimiwa Njoroge twĩna thirikari njerũ tuna president mwerũ deputy president economy nĩ kũrakĩrwo ũrĩa ĩgĩikaire ũrĩa tari ũrĩa hana na nĩ wagĩtwĩra rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ gũgĩsupport thirikari ĩrĩa ĩkuo gũsupport thirikari nĩ gwĩka atĩa mbere gũsupport thirikari nĩ arĩa me raini-inĩ ya kũrĩha igoti makarĩha igoti that is one two politics iria major nĩ irapire gũthira twambe twĩhe breki tondũ ĩno nĩ thirikari njerũ in a real sense ti matirarĩho maroka tiga rĩu deputy ũcio ũrakĩrĩ deputy no gĩtĩ gĩkĩ kĩa executive gĩkĩ kĩa president nĩ gĩtĩ different mũno na ũrĩa andũ meciragia ta rĩu kũiganania Gachagua na Ruto nĩ ta kũiganania gĩkuũ na toro tondũ president nĩwe commander in chief of the defense forces na kĩu gĩtĩ gĩtirĩ assistant rĩrĩa wona mũndũ atonya hau akoragwo ena maũndũ maingĩ mũno mamwetereire mangĩ atoĩ nĩ gũtuĩka nĩ surprise-agwo namo na ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩ tũririkane ithuothe twĩ Kenyans na gũtirĩ ũndũ tũngĩcokia na thutha atĩ niĩ candidate ũrĩa ndĩrendaga aingĩre gũtuĩke ũmũthĩ nĩ atangathwo nĩwe koguo mĩaka ĩtano no mwaka admit unless ngorwo ndĩ mũndũ very foolish no mwaka admit atĩ mũndũ ũrĩa ũrandongoria nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩwe president na mũnini wake Rigathi Gachagua koguo no mwaka tũma support in that way atĩ ona kũmahe moral support as citizens of Kenya tondũ ũyũ bũrũri nĩ witũ na we must be proud with what we have whether bad or good na whichever the case is kwĩna kura icio mamilioni macio iraheanire kura kuu what does that mean it means mũndũ ũcio athurĩtwo nĩ Kenyans
na athuretwo nĩ Kenyans rĩ na tondũ nĩ tũrenda maũndũ mekĩke thĩinĩ wa bũrũri rĩ tũngĩaga bad politics nĩguo tũngĩhota kũmenya kana nĩ mekũruta wĩra kana matikũruta wĩra tondũ tũngĩ politicize everything nginya ona mũraia wa kawaida nĩ ekũtuĩka confused yariguo now which is which no we have to admit uteti unyihanyihe nigetha twambe tumahe time ya kuruta wĩra yoguo marauga maheo time ya guthondeka economy korwo no yagire ri economy ri rĩngĩkorwo rĩagĩrĩire ao ithuothe koguo ona niĩ ndĩ party yayo na nĩ ndĩraiga kaingĩ mũno andũ matikae kũ-narrate na ũrĩa tũratwaranaga politics-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ruto who is the president today hĩndĩ ĩrĩa deputy president ũmũthĩ ũyũ nĩ president of the Republic of Kenya na niĩ Kang'ethe kuma hĩndĩ ya Moi agĩũka kwehera gĩtĩ-inĩ ndirĩ ndetĩkĩra gũkorwo ndĩ nja wa thirikari aca never tondũ ndikĩrĩ mũciare ndĩ mũkĩgu gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩhũra biacara mũndũ ũgwĩtwo Kang'ethe tiga ũhũre na thirikari gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩhota kwaria na president ũkĩmuonia handũ haha hatirathiĩ wega tiga mwe mwena ũmwe tondũ tigũthũkia tũkorwo tũgeria gũthondeka na koguo nĩ ndĩraigua andũ aingĩ makĩnjũria mũrĩ oho mũtirĩ mũrarogotwo andũ nĩ matige mentality ya mĩthemba ta ĩyo Ruto is a politician na nĩoĩ politics nĩ kuuga atĩa nĩ ũraiguire Rigathĩ Gachagua iga we ndakoretwo na uru na Uhuru nĩ politics it was araugire kiugo kĩragwo it was just politics it was only politics no ũteti tũrahũra na icio nĩyo field ĩrĩa ĩtwĩgie uguo ateti matikoragwo kwĩragwo atĩa permanent enemies gutikoragwo ũthũ no tutikoragwo tũrĩ ũthũ ũũ nĩ wĩra na nĩguo setup ĩkĩhiana tondũ na katiba nĩ ĩgĩtĩkĩrĩtio ũguo but as we speak because on a serious note the sitting president nĩ agĩrĩirwo gũsupportwo na njĩra ciothe tondũ in the first place ndĩrakwĩra aingĩraga almost half ya maũndũ ndakoragwo akĩmenya kĩrĩa arakora amenyaga arĩkia kũingĩra haya thegio nĩ ũratarĩria wega na rĩu ngũcia tũgĩetereire akĩũmbe rĩu thirikari yake andũ arĩa gũkĩruta nao wĩra no ũngĩrora gũkũ kwanyu tondũ hĩndĩ ndarĩ na mũtongoria ũngĩ haha anjĩrire kwanyu mũrĩ agayũkanu mũikĩrie wa kura ĩciarorwo tondũ harĩ rita rĩa mbere nĩ ũkora Raila Odinga nĩ aragĩire kura hakuhĩ 900 Gĩkũyũ-inĩ nake president William Ruto nĩ aragĩire makĩrio ma kura ta milioni 3 ũguo koguo kũrĩ ona gĩcunjĩ kĩna Raila kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩrĩ na president Ruto gũkũ kwata moragie rĩu mwĩ kĩndũ kĩmwe mũkorwo mwĩ hamwe mbere tareke nyambe njĩre andũ a gĩkĩro gĩkĩ kĩngonie kĩa Mount Kenya tũtiaciarĩtwo tũrĩ akĩgu na kwĩragwo kũrĩa mbere tigũkoroka na kwamũkĩra nĩ kwĩragwo nĩ gwĩka nĩ kũhĩga haha tũtirĩ na time ya side shows tondũ Raila yes nĩ mwega no gĩkĩro kĩrĩa tũrĩ kana kũrĩa tũrĩ tũngĩaga gwĩciria tũtonye politics-inĩ iria ikoretwo cikuo andũ matihianaine mĩũmbĩre-inĩ Uhuru wa Muigai wa Kenyatta tuwe William Ruto Uhuru Muigai wa Kenyatta aratwarire development ya mabarabara Kenya handũ ya rũma tondũ ona nyonaga tarĩ iroto atĩ ũmũthĩ ũnginyaga gwakwa na rami igĩtua kuga tondũ ũĩ ndamũ request athondekere barabara ya kuma Naivasha gũthiĩ Njabine ĩrekirwo speed tondũ ngwĩciria nĩ amenyaga wega barabara ĩyo no yage gũkarĩkio yatigara nĩ ũndũ wa relationship yakwa na mũndũ ũgwĩtwo Ruto ĩrĩa ya hĩndĩ ĩyo ti rĩu ya hĩndĩ ĩyo na agĩkorwo kwĩ barabara thondeke no nyende rĩmwe rĩogera na kũgĩthiĩ gwetha waru Kang'ethe Kinangũbu nĩyo ya kuma Naivasha
gukamara igushu guthie ginya Jabini. At the same time ucokio ukore maraigushu kundu kurekirwo marami ku thiini kundu tangireciiririe ni tondu wa kiwendo kiu giake gia gutigirira barabara ni cia thondekwo. And I commend him. Ni wega njuge ona thiete Uhuru gutire hindi akariganira andu matikahenani tondu barabara ndikunjagwo ona andu moria barabara kana ni ngima mekuria. The bottom line ni ati barabara ndikunjagwo igaikio muhuko iyo kiu ni kindu andu maturaga monaga. Riu gwenda kuga atiriri andu matikae gwiciria uguo Uhuru arathire gwaka Githumo na kuria kungi ati hihi niguo gukuhiana na nuraigua njamba ici igire iraingirire cianjitie kuga mbu ati gutire mbeca. Uguo ni ta kuonania atia mutiga gutuhe maundu maingi mureke twambe twibange. Ndiuga no anyita no amba wa engage kwirwo ndukagerie gwiciria. Na andu aya maririkane mundu gwitwo Rigathi Gachagua deputy president aumite gikiro kia Mount Kenya. No muhaka mamuhe support na monanie mena kiwendo muno nake nigetho na mutongoria wiho na timu yake maikare magimenyaga na Gachagua hari undu akauga 2027. No muhaka tuhige tondu tutire nongi tuige kwehenia tondu Uhuru ni arathire retire. That is the bottom line. Na gutire mundu urithiaga retire atigitie hinya ungi na hau thutha ndukahenio ni mundu athire retire na arathire retire ria ya biu matigae gweterera agacoka ringi atioke kumateithia politics ini kana development ini never tondu na structure nditikiritie andu marore kiria mundu anyinaga na gatiro gake na gatiro ka Mount Kenya as we speak today kuma na Ikuru guthii uguo haria hothe mundu witwari tutire no ngetiga Rigathi Gachagua. We don't care uguo kurerwa ati ni arathie ringi akagia na slip of tongue ni njaga ni ratuma mundu wothe amwicirie muthenya ucio nyegucoka raini haya ndeci atwambe twikirie no mbere yo ri njamba makutano he undu aririkana ati he cira watwarite igoti-ini wigie ihinda riria president agirwo gukorwo akiuma ria miaka 5 kundu waugaga ati he was alleging that the term of the 5 years term was not complete. Na no wokete ha no kiugo uguo uguo niguo no muthi njui no igoti na rio uria wathire gutua gwituika ni undu wa public interest ni undu wa public interest na time iria atigarite gutiari na time ya kureview maundu ta macio na ngeiganira haya thegio reke tukirie tugucokereria twina senator wa hau kabere wa kwamurwo Ben Njoroge Paul tukirora ugoikaire atia bururi-ini turacokereria amutita guku kumago. Boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Andũ othe meciragia ria na prachi matingĩheranio. Ndamwĩra mũtige kũheng'ano cia marimũ. Tajira niki kuhanekire thukuru. Bisha. Taingira ngari. Acha thengio. Nĩngũthie maguru. Wĩnama. Na riera riri. Inyuere muka haha. Mugituaga uria mukoragwo mwendanite muno. Tondu mutirenda kurihe aciari anyu. Maundu manyu ti mega. Hena kaundu karathie na mbere. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki.
Jitago Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyauru gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. No wende rwimbo ruru tuike rwambirwo thimu yaku hinya star 811 star 344 hash. Uririkane atiriri Inooro ni muci wa ainu othe. Good, thank you. Githina mbere na kwirorera Inooro TV studio turi na Senator hau kabira wa kwamurwo Ben Njoroge Paul tukirora uria goikaire he mundu kuragia atiriri woiga mundu no arute wira na thirikari no urigiririe ayuthi marutera na thirikari kana county governments na niguo kuri na pending bills nyingi ne ndungu kaje wa Kiambururu bere tareke jugi atiriri dikoragi uhoro wa pending bills gwaragi uhoro wa kurutithania wira na thirikari tondu gitonga kiria githini wa Kenya ungirutithania nakio wira na wone besha in a normal circumstance ne thirikari kiria gitumaga besha cia kurihwo niguo that's another story ni rugano rungi rure itoi niki githia na mbere na kiru kiria igira andu muno mbere ni mecunge muno magithie kuoya mawira ma thirikari ici nini cia counties tondu ni ithinetie andu aitu muno andu maigua pending bills matinyita pending bills ni ndu na ni mukubatara mutauragire andu ni ndu ni mathire maria thirikari cinamu itarihite iruteirwo wira taru thirikari ya bururi turaiguire ndirihite makiria ma ciringi bilioni 500 iyo ni national government cia county nacio cikireo na mathire macio ici cia national government likelihood ni muno ni gwikinya uguo ni raithi muno ekorwo ni machaina ma contractor nacio matitutigukiuria no cia county government icio raigwa ikero ni cia Kenya ni cia Kenyans mundu urumitwo na nikio kiratuma wone kuiganirira kuu kuma 2013 guko no muigai wa Kenya tadara na andu spokesman wakuhota kumutetera maundu maria mamwigie na maria matamwigie ginya mathina maria me thiini wa county arathiaga akaigirirwo iguru tondu andu aya matirenda kwiaria taru ngirora mundu ta mutwa kwa muhiano heana mundu ruta mutwa no yarari Kenya ni Kenya kwanza muno ugithie Machakos ukora thiri uria weku ni muingi muno no ndagiaria uhoro wa thiri uriku ucio ugithie Kiambu ino ukora thiri waiganiriire wakumo hindi ya mundu gwitwo Kabogo guko uguo ametagwo baba yao no gutire mundu ugaga ni ndatigire mathire maingi muno na mbeca cia thire ku tondu finally thirikari no irikagia kuheana mbia cia that financial year na no mararogota igoti no wita Kiambu ni county ikire ndongu no wathikiriria mbeca iria iretio ni andu ugucia maga kuri handu ni kibia cia tondu aiko ni murao ya mbia ari murakireka kuri handu ni ki tondu wa mbere gukoragwo na misplaced priority na wici ici ukoragwo iguru muno ndu ni gukoragwo ndi senate na no ndari kamiti-ini ya park koguo ni mokaga na waya ma senator
majority maria makorwo me thiini wa park makorwo makiuria kuria muici ari ukari meke atia nake nigetha magayane kiria aiyete magayanira guku mikawa-ini. That's a fact. Ndirakuhe kindu reality. Aiya. Koguo mbeca icio nicio ciagiriwo gukorwo ikiriha andu aria mahurite biashara na counties. Na ngwenda gukwira ngwicia twanjirie na wrong footing. Magavana matirera. Never. Ungiona andu aria mathinitie ni aingi muno na andu matura maitaga maithori. Warora mutumia uguo agikwira mbeca iria ci thiini wa county na iria tunyetwo no ri ikarite wa muroro ri ikarite ona okamuiguira tha no arakiona u no mathitange muda matingithitanga kiria kwaga kurihwo kana matingithitanga tondu ona wathitanga ukuhuthira mbeca iriku urathitanga na iriku na nginya kingotore kia mwisho nikio waneanire. Akodira hetie ri he andu ndathomete hakauga atiriri thirikari yoka iyukaga ikoya utonga na mathina na mathire meyo ngirari ku uguo niguo kuri tondu ti thiro wa mundu ucio urari ku no wa county ni thirikari urari mundu koguo aiyathie na mbia inyu we woka utekaga over thina ucio no wa thirikari ndukariganirwo. Ndionire magavana maingi twamoria murakorire county hana atia marauga makoria ghost workers. Exactly. Aruti wira gutari ugakora kwina matereba ta 300 na ngari ni 50. Riu icio mbeca ri thitikineagwo andu acio thitirutagwo igatuo ciarihwo andu acio gutari. Ghost workers ndio wagirwo gutaririe mugikuyu witu ni kindu hatari ni ngirathi yo no hatire ngirathi. Oyo atongoria wa county ndikano anyita na nikio kuona wage bill ikorogwo iguru muno exaggerated mishara ndia muno kido 70% ne wage bill. Riu ri warora mushimu wa Njoroge urona ciraniro ni nyingi andu marereirwo no ni mariku mabata kwamba kuhingia. Bana kangethetera kia njugi atiriri undu uria urari wa bata muno ni kwamba kugoithia betro na dithuru. No na athuri aya eri maratwira uria marakorire guikarite matingira hotire kugoithia no mongereire bia tondu he mbeca ciho ikoretwo ikirutwo ni thirikari cia kurugamirira unyui wa maguta thiini wa Kenya. Wokariha percentage igana ona eno nge thirikari akarugamirira iyo niyo mareheririe tondu situation uri hiana maratwira magitwira economy at ICU economy ya thirikari ya mundu gwitwo Uhuru na mundu gwitwo Ruto transfer ru yoke kuria ya uyu Ruto uyu rathurwo president na Rigathi makauga matingota ku sustain bururi na guthie na mbere kuriha mbeca icio kana kurugamirira Kenyans. Koguo Wanjiku one ereirwo ne ekugwithirio maguta thirikari yarikia kuingira kana hasira ingitua kuga irakorwo matire no ndungi mangirekire na ndikuga ni uru marekire tondu uguo niguo kuragirire gwikwo tondu tutire politics ine riu twi reality ine. Koguo kindu kigwitwo subsidy ni ereheririo mutu thaici kungethanirwo guo ta nuclear iria cia America na Russia anytime no wigue kiundu kiagwa andu morie ninge gwathia atia tondu mutu naguo ni uri kindu gitagwo subsidy na thirikari irari akanyoi keigwa ni kundira nayo tondu thina umaumite thutha uguo na rurimi na ngakiuga atiriri
tweherie ng'ano iria irarĩ kuo cia hĩndĩ ya campaign. Icio nĩ ng'ano cia marimũ iria ciaheanagwo mwana agacũnga agathiĩ toro ona gũtarĩ irio. Wagĩcita ng'ano nĩkĩ na nĩ ciĩranĩro nĩ ũma ũrĩa tũrakĩragwo kana nĩ harĩ ng'ano na ũma? Nĩ harĩ ng'ano na ũma. That's the bottom line. Tondũ ũreranĩra kĩndũ ũtarĩ na kĩndũ ũtoĩ kĩikaire atĩa. Kamũi igoti rĩu rĩaku gĩtuĩka nĩrĩo ndĩrenda nĩgetha ngae kĩrĩa kĩ mũhuko-inĩ mĩhuko ĩyo thĩiniĩ. Na tũtikĩtie nawe. Ngũrongera mũndũ nĩ gũkũhe ngiri hau. Na nĩ gũkũhe ngiri 5. Icio nĩ ciĩranĩro cina ũrimũ na maheni. Tondũ wa mbere ndiũĩ nĩkĩ kĩ thĩiniĩ wa igoti rĩu. Ũma ũrĩa wĩho mũhoi wa kura akoragwo akiuha mũikia wa kura. Ta ũrĩa wonaga arũme makiuha tũirĩtu. Mũndũ akĩera kũhikania. Ũrera mũirĩtu atĩ nĩ ngũkũgũrĩra meri. Na watara mũciĩ ũcio maĩ marĩa maingĩ mangĩkĩrwo handũ nĩ kĩraĩ. Na mũirĩtu akeraga airĩtu arĩa angĩ ta makama njĩrĩirwo nginya meri. No kaigua makĩgathĩrĩria mũno. Nĩguo gũkorwo kũhiana no rĩrĩ gũtiagire gũkĩa wathuranwo. Ũrĩa wathuranire atĩ nĩ gũgwĩkwo maũndũ marĩa mekirwo na gĩthura ng'ania rĩ gũtiagire gũkĩa. But the bottom line is no mũhaka twĩtĩkĩre situation ũrĩa ĩikarĩte. Tondũ angĩkorwo maratwĩra marakorire gũtarĩ mbia. Angĩkorwo ũrĩa meciragia tiguo kũhiana bũrũri no mwaka ũthiĩ na mbere bwana Kang'ethe. Mũtu angĩkorwo wĩ 200 ma kĩndũ twerwo tũkũgũra 300 gũtierarĩrwo no mwaka andũ methe mbeca. Either mũndũ agũre nuthu tondũ ũkũmwĩra ti kwega acoke ake atĩa. Na no mwaka andũ marĩ. Na ndano iretia. Na ndano iretia. Kĩndũ kĩrĩa ngwenda kwĩra Kenyans nĩ atĩ mbere mambe maige kũraihu mũno ciĩranĩro iria irarĩ kuo. Tondũ kuuga na gwĩka haha nĩ maũndũ merĩ tofauti. Na ndarora ngona ti kwenda kwao. Okĩrĩa marendaga hĩndĩ ĩyo nĩ kura. Na nĩ ironekire, don't forget that. Na ĩno nĩ rule of the game. Maheni matũra manyitane maumanĩte thutha na ũhoi wa kura. No ũma ũrĩa wĩho rĩ ũguo kũrekirwo rĩ ti kwenda mũndũ gwĩtwo Ruto na Rigathĩ mangĩrendire kuongerera maguta. Just for the sake of it. No nĩ kuona maronire gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Mathaka nĩ mekwaga ona kũhe andũ mĩcara. Nĩ ũririkane manyitĩte honge very sensitive imwe ciacio. Ndũngĩra mũndũ wa jeshi ũmũcerithĩrie mũcara. Kamau. Aca. Nĩ ũikia nja. Haya, he mũndũ ũrauga atĩa? Etagwo Humphrey Mwangi Baba Marion. Anjĩra Kamau Geithia Mũheci. No nginya mũteti ahenia Wanjikũ nĩgetha Wanjikũ amũthure. Tondũ nake nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe bwana Kang'ethe. Traditionally arũme arĩa me maheni mũno nĩo monaga airĩtu atumia arĩa ega. Tondũ mũndũ amenyaga mũthenya ũyũ ũngĩ ti kwega no eko nyũmba. Nake Wanjikũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ etĩkĩtie endete kũhenio kũu. Tondũ ũngĩmwĩra ma ũkoragwo wĩ mũndũ mũboeku mũno. Endaga ũguo kũrerwo ũguo ũrauga we ũkĩhenanagia ũguo nĩguo oyaga moko na igũrũ. Tondũ nĩ ciĩranĩro cina cama. Kĩndũ kĩrĩa Wanjikũ atahotaga gwĩciria na hau thutha nĩ kana maũndũ ma no mahotekeke na njĩra ĩyo ĩrerwo. Wanjikũ ndareyoria reality nĩkĩ. Ũngĩmwĩra ĩyo nĩ mũkũranwo. Haya, he mũndũ ũrakena nĩ ũrĩa ũraria wĩtagwo Dr. Morris Washeke HSC kuma kũrĩa Kikuyu Kiambu County. Arauga nĩ araigua nĩ ũtaũkĩtwo nĩ maũndũ ũrĩa maikaire na ũrĩa mahana ma bũrũri. Mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ wa Kogĩ nake arĩ itũra rĩtagwo Kosovo. Mathare arauga nĩ ndakenio nĩ ciugo icio cia senator atĩ twĩtĩkĩre president nĩ Ruto na deputy president nĩ Gachagua na tũma support. Icio nĩ ciugo cia mũthuri. Ũguo nĩ ma. Na ndacoka rĩngĩ njuge njĩre Kenyans ndĩma encourage rekei twambe to support andũ aya, especially
economy hiana uria hiana riri ti hinda ria mitheko acha na andu a mangigwa ni twagwa nigetha tuhote kuma support nigetha tuone indo kana no igwagwe tuone indo kana no igwagwe ti kugwa kugwagwa tondu turirikane gukiria economy yerero ni muhuko waku na wakwa Kamau ni muhuko wa Wanjiku niguo wetereirwo nigetha economy no yukire riu wakiuga uguo ni kurikia turarikia ni tugugikorwo na andu megwita opposition andu a mung'ethaniro andu a mung'ethaniro ni marionekana maundu meiga tondu ono muthi uyu ingiona mundu gwitwo Ruto kana Rigathi ni mahitia ndingiaga kwaria no mwaka njarie na mung'ethaniro ri thabari thiagwo mundu ni amba kwirora ugithie thabari ta kwigie tigana nayo thiere ya oi rugendo rutakwigie tigana naruo tiga acio meku magithie we uthonge mwena uyu ungi tondu no mwaka twibange bururi ti mwega economically na ni ithuĩ muno bari ya mumbi turutaga igoti rĩrĩa inene rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũikia maitho na twahũra inegene tukuhetũkwo nĩ maũndũ tutekumenya tukirutaga igoti teke ngũria atĩrĩrĩ mheshimiwa twekorire atĩa hau mbere tareke njuge nĩ waiguire mũtongoria wa bũrũri akiuga hĩndĩ ĩmwe to tini ndaugire no augire bũrũri ũyũ nĩ ũraiywo bilioni 2 o mũthenya bilioni 2 o mũthenya ũngĩtara na mwaka ũmwe icio nĩ mbeca nyingĩ ũrĩa ũtarĩ wona na icio nĩ iria ahotete gũkorwo hi intelligent ikĩmwĩra nĩ kũraiywo ndathiĩte kaunti-inĩ kũrora kũraiywo atĩa na arĩkia kuga ũguo rĩ uririkane nĩ taheanire license ya kũiywo tondu auga nĩ kũraiywo nĩ mũtongoria president ndarĩ kĩndũ arahota gwĩka koguo akĩra andũ no ngĩia ndũrĩ ũndũ ũngĩkwo uguo na kaunti nĩ kũiyagwo muno I'll tell you muno nĩ mũrametaga kũrĩa maseneta ama governors na nĩkĩo kuona andũ aingĩ mararĩ maseneta nĩ maraumire nĩ marathiĩ maumĩte kuo makĩroraga kaunti-inĩ tondu maugire matigweterera kwamũranagia iria iretwo reke mathiĩ riko kũiyagwo atĩa mheshimiwa ndiũĩ no nĩ kũiyagwo tondu ndikĩrĩ ndatonya kuo no kũiya na gwĩkĩra mũhuko mbia gũtirĩ ũndũ ũngĩ kũngĩko atĩa gũtige kũiywo now that is how nĩho ũhoro ũrĩ tondu 70% ya andũ arĩa maraingĩrire 70% nĩ aici kaguarũ ndauga 70% wena evidence wena ũmore tondu andũ acio majority yao mena macira magoti-inĩ one way or the other na appetite yao ya wici ikoragwo igũrũ mũno nonga ndĩrakiuga nĩ ng'ania acha ndũgwetete mũndũ ndauga 70% hatirĩ mũndũ ũgwetete na 70% nĩ mathabuti mũndũ koguo andũ na tondu andũ nĩo maramathurire rĩ nwanyita ĩyo ĩrarĩ indication we don't care ĩyo ti issue nao meterere mathabu marĩa marona surprises nĩ ikuma thutha tondu ta rĩu ũguo ũraiguire subsidy ĩreheririo maguta-inĩ etagĩrĩra almost every month maguta nĩ marĩhaicaga na mathiĩte mũno hi mĩeri ĩrĩ ĩyo ti issue ĩrarĩ kĩ issue mbere nĩ athurani maragirwo gũthurana andũ maigĩrĩrĩkĩire mena gĩkĩro andũ mangĩhota kũmateithĩrĩria kũgirĩrĩria ũici
tondu marekire uguo deliberately ni haria mundu oragia utadu muthurani aroririe utadu ingimucagura gwika atia nguga guti undu gwikagwo no kumiriria tumiririe miaka 5 na ithu twetekira gukua maria mayaguka gutari na inegene na ndawishira Kenyans ndenda kuishira Kenyans ihinda iritu riega na momiririe tondu nio maratwirire aria maraingirire ti kwega economy tijega tini ndiraugire ndiraugire maugwa marakuria gutari na kiugo kiu gitire kierwo kuma Kenyatta akua thie ndaigua mutongoria ukwira andu uguo ndaiguire ria mbere na ngeciria aya ni andu very honest na ngona hihi mutongoria munini witu wa bururi Rigathi ni very honest mwena ucio tutie kugemerio ni a Njoroge wa Central Bank. The bottom line is ni ati mutongoria witu munini wa bururi ura turathurire atwirire akorire Central Bank kwina 93 million koguo nguga uguo niguo kuhiana na tuikare tumireirie uguo ni undu wa expectation bwana Kamau kira kiratuma igue ngira andu me haririe expectation irari iguru muno na ni uru muno andu aitu kureka mahehenjeke ngoro matari na kindu ko ni wega kumera matokeo maria mekumirira maria meguthi changes iria meguthie kana tumaru turia meguthie makeigua turia matarerigireire matika andu matikarware andu mathie na mbere kumiriria mundu rakwirorera akona ucenjetie arauga nima ateti na uteti ni macenjagia no rauga mundu atuma message uria waragia uria urari na riu uria urari uria uroiga akona ni manga mundu ni acenjagia wa mbere de mundu that's number 1 2 hekiru gitagwo reality no mwaka to face reality na wa gatatu no mwaka ndehe hinya tondu gutiri undu kungikwo tuguikara uguo tondu nguga ni ngwario uguo nginditeithie na kitha ici Uhuru wakwa nera inukire Raila wakwa nera aguire no ndi Mukenya na ndukariga no ndirari ha igoti ndirari ha Ruto mushara koguo no muhaka mbere ndimuteithiririe nigetha ahote gututeithia niguothe na kamutongoria no muhaka ndeithiririe Kenyans uria tuguteithania na Ruto na Rigathi nigetha tukinye mukiro uria ungi na kwira mundu ma timahitia kwira mundu matimahitia kindu kire ndirauga na andu matigae ku mistake andu kwira ungiona muruthi we murire ndukae kuwita nyau the circumstances iratuma ndenda kuga ati angiuga uguo ni undu wa mundu ucio wagweta uguo tondu ndiramenya kuria arorete ri ndauga ndiradirana na mundu urari deputy president no riu president wa Kenya good na ni andu maramuthurire na no muhaka tumuteithiririe na tumuhe gitio tondu ingiaga gwika uguo nani ni gwitua ndiretua mundu foolish naguo tondu ucio niwe symbol of unity ya bururi witu good warora ri utongoria ni muhuthu kana ni murito na ni atongoria ni methaga cigwatio muno atongoria methaga cigwatio ni undu wa maheni maria ciiraniro orikia kwiranira ri kiru kiria kingi guteithura ni cigwatio atire kiru kingi tondu almost 3/4 ya kiria mundu akorwo weraniire gitiekekaga na koguo mundu akorwo akihariria muno ni arenda no ni kurarema mundu akorwo akihariria muno no mwaka ukaheana ciegwatio
na kira kiratuma njuge andu mareke Ruto na mundu gwitwo Rigathi Gachagua marute wira nigetha matikana kinyirire tutuike mwigwatio wanyita ati tiga ni Njoroge uratuthumbũrire ni tungirahotire kugũithia maguta ni turongirahotire kugũithia mutu uke 70 ni tungirahotire kugũithia maguta ma kuria no wanyita no riu ri nigetha matikanagie mwigwatio ri reke tumahe kamweke ndaigua wauga ati mutu uke 70 niguo ni uria maugite ni maugite mutu ni maugite uke ciringi 70 ni maugite na thidi yake kikuti kiria maugite ndie kindu ndirongerera no ndiraho niguo ndaiga atiri tungimateithiriria ri nigetha matikagie mwigwatio ri hihi ni maritwenderia mutu 70 turanyita uria urauga maguta ma petro maugite maguta no moke roughly 100 per liter no riu ri ndiramatuira tondu ndungihota gucenjia maundu o pa gutire mira kwikikaga na riu kindu kiria kingituma nao nigetha mebange ri nigetha tukamoria kiuria ri no mwaka nao tumahe easy time ya kuruta wira nigetha mahota ku plan handu ha makorwo maki plan kuhitana na Njoroge ri makorwo makihe plan kuhitana na mutu na mbembe na kindu gigwitwo maguta ndigano anyita tutiga kumongerera uritu woria menaguo nigetha picking yao ikorwo iraithi na nikio kiratuma njuge tondu mundu amba kwaria na andu aria mamwirie aro mauti Kenya twambe tuhe Rigathi Gachagua tondu ucio nuo twigie mena Ruto Ruto kamwira thi uguo no Rigathi no rithiaga mbere mahote kwamba kurora gwitu guikarite ahote kwamba kurora gwitu guikarite ate nige tondu tutikahota guthie Githumo kurora kurekwa atia kana kuria coast tukaheana muhiano na gwitu ndiga no anyita tondu onao haria metereire nejwe ni metereire Njoroge niwe gututhumbura ucio niwe tukagwa nake iyo ni meherera-ini iyo ni marute wira kuria mekwenda tumateithie ni matwite tumateithiririe no nao maririkane Wanjiku ni etereire kiuria giki no akoria ona tutamwirite orie no akoria taru iringa riri ria mbere urona ria maguta hatire nganja ndui ni indo ikuhaica ona imwe ni cianjitie kuhaica subsidy andu matiui ni ndu Rigathi ni arute wira munene muno wa gwika campaign ya civic education ati niki kiratumire mabaterie maguta handu ha kuguithia marabata dithuru irongereirwo na ciringi 25 na ni matatu inyuaga dithuru niguo kana tiguo koguo andu acio matatu tha ici ni kuhinyiririka marahinyiririka na hindi imwe ni kirite nguo haya nigetha turikie mheshimiwa wa senator ni urona andu ta mahikikaga muno gweterera kuhingirio ciiraniro ciao tukiuga gohoro umuthi kingicokerwo githurano umuthi uyu andu aya marathurire Ruto umuthi na niwe ni thiku cigana cie haha kiumia kimwe kuota matingimuhe kura binadamu ndombitwo wa muthemba ucio tondu ndanyitaga wega niki urenda kumwiguithia endaga muthenya uyu ngumune kiria kimwigie Ruto na Gachagua ni mwega matire icagi-ini andu aria manathurwo na guku icagi-ini ukoraga andu haria nja mundu agikwira mutumia ni araheirwo mwana na fendi na hota kugura na hindi niguo aima githurano nduri ona teni muhuko koguo ungimwira nduri na mbeca umenye muthenya uyu ungi githurano githio ndangikuhe kura but the general expectation area iratu affect ithuothe the bottom line is no mwaka tuhe andu aya time tondu ti practical kometia umuthi nayo nakio umuthi
ayoneke muthe aide Kalonzo Musyoka Mheshimiwa ugire atiriri mathina ma Kenya ndungi nina ta switch ya thitima uria wakagia switch uguo of course ukagia utheri ukakiugo ningi ukagia nduma mathina matinina guo critic no mwage korwo very positive na no mwako face reality nego as a leader thank you undu uria utangihotegeka irando ndungihotegeka asante thank you muno ndi gutaka igioka tuka thathaura maundu maya moteti okay good ucio ni senator wa hau kabere wa kwamurwo Ben Njoroge Paul ketukinya hau nigetha Njoroge wa githiji oke cire na mugeni ugwitwo Paul Karari Njoroge maundu matiganite njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titago ko kumago